Wabici-inĩ ya gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩkuo mĩhang'o ya ũheani wa mbegũ ciratabanĩirio kũrĩ ikundi cia arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩragunĩkire nĩ mũbango ũyũ ũrĩa ũrahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 4 kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya Absa. Kũringana na gavana Charity Ngilu, mũbango wa ũheani wa ndengũ ũrambĩrĩirio nĩguo kũhũrana na thĩna wa wagi wa irio cia kũigana ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire aikari a kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa wagi wa mbura ya kũigana. Ĩndĩ ũrĩmi wa ndengũ ũtanyĩtwo gũtherema na njĩra nene kuona itibataraga maĩ maingĩ nĩguo gũkũra. 2018 we planted a lot of ndengũ, 368,000 kilograms, and we harvested 49 million kilograms of ndengũ. To date, much as sometimes we do not have food, we are still having that food and still that seed, and it continues. Tani 20 cia mbegũ cia ndengũ nĩcio iheanĩtwo rungu rwa mũbango ũyũ, na arĩmi arĩa magunĩkĩte na ũteithio marauga magetha ma mĩgũnda yao rĩu nĩ makuongerereka kuona ndengũ no imere kũndũ kũmũ ũkĩringithania na mĩthemba ĩngĩ ya irio, na koguo rĩu nĩ makũhota kũmatha mbeca cia kũhingia mabata mao ma o mũthenya. Nimeshukuru sana kwa hii mradi wa Kamsa na Division kwa kutupatia hizi mbegu wakati ule ufao wa mzimu, wakati ukiwa karibu. Mbegu hizi zaweza kutufaidi na watoto wapate chakula, tupate pesa za kulipia watoto karo shule, na pia tutakula. Kwa hivyo tasema ni asante sana kwa Division na Kamsa. Kũringana na Ngilu, mũthemba mwerũ wa ndengũ ũraheanwo ũtanyĩtwo gũtherema na njĩra ya naihenya, na harĩ o mũhuko wa ndengũ mũrĩmi atanyĩtwo kũgetha makĩria ma tani 6. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.